Mũthenya wa kerĩ wa icera rĩa gĩkundi kĩa aini a kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya, mũgithi ũhũrĩtwo Shafi taũni-inĩ ya Ruiru na gũtuĩkania matũra ma Juja na Gatundu. Aini aya nĩ magathĩrĩire Raila Odinga nĩ ũndũ wake kwamũra Martha Karua arĩ mũtirithia wake rĩrĩa aracaria mweke wa gũtuĩka president wa gatano wa bũrũri. Aini a mĩthemba ĩtiganĩte nĩ manyitanĩire na gũcanjamũra aikari na kũmenderia ndũmĩrĩri ya tigiti wa Raila na Karua rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩatigia mĩthenya 82. Aini aya moigĩte ithagũ-inĩ rĩa Odinga noho maraigua marĩ na ũrugarĩ kuona kũgerera we mũini nĩ arambĩrĩirie gwĩcirio na njĩra ya gũcenjerio marĩhi nĩ kambuni iria ithakaga nyĩmbo ciake. Ona tũrateithĩkire maũndũ ma Skiza o kũgerera Baba na Baba aratũrehera Martha. Tũraigua rĩu mũciĩ nĩ mũgima tondũ twĩna Baba na twĩna Mama. Ona magĩkena nĩ mũgithi na nyĩmbo, aikari nĩ magathĩrĩirie itua rĩa Odinga rĩa kwamũra Martha Karua makiuga nĩ metereire erĩ acio matũra-inĩ na gũthikĩrĩria kĩoneki kĩao. Kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ ũguo Raila aracagũria mũtumia nĩ ũronania Kenya nĩ ĩrathiĩ na mbere, yani andũ nĩ mahingũkĩte meciria. Tũmwetereire nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa arekire gĩa gũthura Martha wa Karua. Tũramenya thirikari na mũtumia maũndũ mothe nĩ mesawa. Mang'u ka Mwangi Gatundu taũni wĩteithie nĩ kũngĩ kwa matũra marĩa mũgithi ũyũ ũhungurĩte. Makĩaranĩria na mũikari wa kaunti ya Kiambu, aini a gĩtarũ kĩa Mount Kenya mokĩte kwendia wega wa Odinga nĩ ũndũ wa kwamũra Martha Karua ta mũtirithia wake gĩthurano-inĩ twerekeire. Gũkũ makĩranĩra no megũthiĩ na mbere kũhungura matũra ma gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma wĩteithie kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.